Toĩ makĩaria na mũthuri ũcio akĩaria gĩikamba tũkaigua wega na mageka maũndũ. We are learning, katiguo diversity. Yes, koguo ndũkanakorwo ũgĩtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ atĩ rĩu twĩra tondũ atĩ anga rĩu anga umire Nyĩrĩ ũkaigua ũconokete, aca. Ndũbatiĩ gũconoka. Bas, na rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na rĩu mũndũ ũranjĩra atĩ hello my DJ Gong, mitambo iko chonjo. Okay, ndinakĩmenya nĩ wagĩta DJ no no hakĩrĩ hega hihi tokorwo nĩ tondũ nĩ ndahũra karwĩmbo kau na no hega no ndĩgĩtuĩkio DJ. Alright, gũkũ Murang'a taũni nĩguo ndĩrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo George wa Werũ, no nĩ George Kimani, nĩwe correspondent witũ wa kũrĩa Kameme TV na Kameme FM. Gũkũ Murang'a maũndũ marĩ marĩa matũgũmĩire nĩ ciĩko cia ciana nini kũragwo. Oh, ĩĩ, tarĩu nĩ ndĩronire mũtumia ũrokire araikia ciana igĩrĩ rũĩ. Rĩu he mũthuri ũyũ who went missing yesterday, akiuma Murang'a level 5 hospital, egwĩtwo arorire Mũkũyũ taũni, etagwo Pastor John Philip Karanja, mwangi wa kanitha wa CFF, nĩ mchungaji, age yake nĩ 71 years, na mũcũngũcũ nĩ kuoimĩte sublocation wadi nĩ mbiri, kũrĩa Kĩharũ. Aroreire harĩa Mũkũyũ market. Angĩkorwo nĩ muonete mũthuri ta ũyũ, no nyende mũnjarĩrie oro rĩu. Aya na aroimĩte thibitarĩ na family ĩyo nĩ tũkũrũgama na inyuĩ igana kwa igana. Alright, thank you. Na ndĩrenda we thaa ici ũhũre *292# tondũ ndĩrenda we niĩ ũcenjie maũndũ maku. Rĩu niĩ ingĩgũteithia atĩa ũngĩ angĩkorwo chance ta ĩno ndũkũmĩoya? Mũtumia ũrĩa ũroka haha ũcio ndĩrerwo oimĩte kũrĩa Kenny East, atinio ciringi 16, just 16 bob. Maũndũ nĩ gũka mokaga. Alright, Rafael Muga aroiga, "I am proud Kikuyu man." Yes, good. Oti tondũ muoroto wa andũ amwe ũrĩa ndĩronire nĩ gũtwĩkĩra heho. Nĩguo. Ũgekĩrwo heho nginya ona ndũngĩgweta rĩtwa rĩaku gĩa Gĩkũyũ. Hii ni upuzi. Wewe sema wewe ni Mgikuyu. Nduge. Ngiuga. Jesu kwanja oe we oigaga we ni Mũyahudi na rĩu na wa mũhĩrĩga wa Juda. Nĩguo. Yes, ũkoiga we wĩ ng'ania wa mũhĩrĩga ũgetambũrũkia karĩ gani. Nĩguo gũbatiĩ. Hai, sometimes andũ nĩ twĩkĩrirwo heho mũno. Njagwo Njũgũna Aica kana Manyarĩ. Indo gĩkĩrwo heho na nĩndamũkania maruga manyu mwambĩrĩria gwĩka okorwo nĩ iruga rĩa nĩ rĩa Ũgĩkũyũ hatangĩkorwo hatukanĩtio ũyũ arahikio nĩ mũkabira ũngĩ, reke rĩtwarithio na Gĩkũyũ nginya mũico. Nginya mũico. Mokire onao tũramo acio nao mokire kabira wengĩ marenda kũigua ũguo twaragia. Nĩguo. Na inyuĩ mũtirire mũgĩthumbũka mũkĩaragia mũkĩhuna Gĩthweri. Gĩthweri gĩtaramenyeka, ati watu ambao tunajua mumeputa rĩu nĩ mũhũtire, mumeputa sana. No ongea Kikuyu. Nĩguo. Rĩu nĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ njũĩ nĩ webanga thoko na wahũra *292# rĩu we wacagũra kĩrĩa we ũkwenda, rĩu nĩ gũthiĩ na mbere. Bas, rĩu twĩna andũ moimĩte gũkũ o kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatundu North, kũrĩa ndaciarĩirwo. Nĩguo. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Pastor Agnes. Pastor Agnes. Yes. Oh, tũraria na mũtungatĩri haha. Agnes yu gwetha marĩtwa maku. Agnes Wahu Wanjiru. Wahu Wanjiru. Ĩni. Aya, wĩ mwega mũthuri? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Daniel Kamau wa Njirũ. Daniel Kamau wa Njirũ. Ĩĩ. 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 Daniel Kamau wa Njirũ. Ĩĩ. Nĩ anyina ũmwe na Agnes. Ĩĩ. Yes. Na andũ aya mokire tondũ niĩ nginyire kũringana na Charo nginyire one minutes to five. Aya nĩ nĩguo nyonire nĩ mũkũreketio nĩ nduthi kana Nĩ tũkũreketio tũkire nĩ tene. mekũreketio. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia, Ngai one kwĩrutĩra kwao. Nĩguo. Acokie ihoya rĩao. Sure. Na moimĩte kũndũ gũgwĩtwo Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kamwangi, Gatundu North. Nake my brother aimĩte Mĩte Juja. Kwanyu mũciarĩirwo kũ? Tũciarĩirwo Rũirũ. Rũirũ? Ĩĩ. Oe. Rũirũ hau Kĩhungũro. Haya, Rũirũ. Na e mũndũ wainĩte niĩ ndiĩ, na nĩkĩo njugaga mũndũ we wahĩtĩrio nĩ mũndũ tiga gwĩkĩra andũ othe gĩkabũ. Na nĩguo. Ahĩtĩirio nĩ mũirĩtu ũmwe wa Rũirũ, o ũmwe tu. No arĩ mũki. Na mũirĩtu, na nĩ wega pasa nĩ atheria mũirĩtu ũcio, na ndaciarĩirwo Rũirũ. Ĩĩ, arĩ mũki. Arĩ mũki. Nĩguo. Akiuga airĩtu a Rũirũ ngwĩre ti kidogo atĩ marĩaga nyama ĩ njĩthĩ. Na tiguo. Mwaki ũngĩgakio nĩ ũcio acemanĩtie nake. Nĩguo. Warĩaga nyama ĩ njĩthĩ. Ĩni. We no ũrĩe nyama ĩ njĩthĩ? Ndingĩrĩa. Githĩ ndũrugaga wega? Yes, na ĩkahĩa ningĩ gũkaima mbeũ Na njega. nĩ ndĩrenda gũtetera andũ a Rũirũ Nĩguo tondũ rĩu ma. ndĩ mũrũirũ nani. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ta ũcio waciarĩirwo kũu. Nĩguo. Nĩ gũka okĩte, na nĩkĩo tũroiga andũ matige kuoywo marĩ othe kĩondo, magekĩrwo kĩondo kĩmwe. Nĩguo. Tondũ ũcio ũmwe nĩ arĩire nyama ĩ njĩthĩ. Ĩni. Na andũ a Nyĩrĩ onao matigekĩrwo kĩondo kĩmwe. Ĩĩ. Nĩ tondũ ũrĩa nĩ aroigire anga kĩ, na tũtiũĩ we arabangĩte. No andũ a siasa me maũndũ maingĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ũcio arĩ mũbango wake. Ĩĩ, na handũ ndaiguire ũũ nĩ mũndũ nginya gũtwĩkĩra na agacoka agekĩra wa Mũnyoro hau, na nĩguo wa Mũnyoro nderĩga kwaria. Ũi, wa Mũnyoro nĩ mwega. Kai. Na ndarĩ na thĩna. Ma wa Mũnyoro onirio mwaki. Ĩĩ, no Ngai nĩ ekũmũtetera. Ĩĩ, na Ngai nĩ amũtetagĩra, no rĩrĩa rĩaria. Nĩguo ekwaria kĩmwe kĩa ũhotani. Rĩu rĩ, Ĩĩ. na andũ aya mokĩte gwetha ũmwe wao, mokĩte gwetha ũ? Tũkĩte gwetha brother itũ. Brother etagwo ũ? Peter Muigai Wanjiru. Peter Muigai. Wanjiru. Muigai Wanjiru. Wanjiru, rĩtwa rĩ nĩ rĩrecokera. Wanjiru nĩ mamu wanyu? Wanjiru nĩ mami witũ. Thank you. Yes. Rĩu rĩ, wa Peter orire rĩ? Peter orire mweri Na nĩkĩo ũkire, brother, na nĩkĩo wĩna Orire microphone. mweri 20 mweri wetano 2024 kwĩ Monday. 2024? Ĩĩ. Ĩĩ, no nĩ wa gũciarwo rĩ, Muigai? 1994. 1994? Eh. Na nĩ wona ora 2024. Eh. Ũguo nĩ kuga akĩũra arĩ na mĩaka igana? 33, 33 or 34, 33. Ũyũ nĩ mĩaka 30. 30. 94. 30 ya. Nginya 24. Arĩ na Nĩ mĩaka 30. 30. Rĩu rĩ, aikaraga oro gũkũ Rũirũ? Aikaraga o Rũirũ. Mami. Nĩ ahikanĩtie? Nĩ ahikanĩtie na magĩcoka magĩtigana na mũtumia. Ĩĩ. Ĩĩ. Gwakina ndoa gũkĩrehe thĩna. Ũkĩrehe thĩna. Ĩĩ. Kwarehe thĩna magĩgĩtigana. Agĩkorwo e mami's boy. Ĩĩ. Ĩĩ, Wanjiru eho? Wanjiru nĩ ahurũkire. Na ahurũkire mweri ũcio wa ĩrĩ 2024. Na ahurũka rĩ, gũthika mami Friday rĩ, hau nĩho my brother anjirie thĩna wake, tondũ arĩ mami's boy. Na arĩ mami's boy rĩ, ngwĩciria rũcinĩ okĩra, twarĩkia gũthikana rũcinĩ okĩra rĩ, agĩthiĩ agĩta mami, tũkĩmwĩra mami Na nĩ mathika, na nĩ nĩ mũthikanĩte? Tũthikanĩte. Tũkĩmwĩra mami atakĩrĩ kuo, na akĩarĩrio akiuga, niĩ ndĩrenda mũnjĩtĩkĩrie nyue njohi, maũndũ macio mariganĩre. Tũgĩkĩmwĩra thiĩ ũnyue. Na agĩgĩthiĩ akĩnyua. No anyua rĩ, niĩ ndacokire ngĩinũka. Kwĩ twathikanire Friday, Saturday rĩ nĩguo etaga mami na Sunday. Rĩu agĩthiĩ anyua rĩ, agĩcoka rĩu niĩ ngĩcoka ngĩmera niĩ ndainũka. Rĩu kũinũka Monday rĩ, gũgĩkinya gatatũ nĩguo ndahũragĩrwo ngĩrwo nĩ eka atĩa, nĩ aruta nguo ciothe. Na nderwo nĩ aruta nguo ciothe rĩ, my brother nake agĩtwo nĩgetha mamũtware thibitarĩ. Rĩu kumania rĩu na hau rĩ, agĩkorwo nĩ aratwarwo thibitarĩ, na agĩcoka atwarwo thibitarĩ, agacoka nomo, acoka nomo. Ndirikanaga rĩu mweri icio ahũrĩire thimũ, mweri ũcio tarehe date yorire, ahũrĩire thimũ akĩnjia, "My sister, rĩu harĩa ndakinya niĩ rĩu rĩ, nĩ ndona ta ndakuo ndĩ mwana, na niĩ ndaiga maica nĩ macio, maica no maya." Ngĩmũria nĩ marĩkũ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Reke nĩ ngũkũhũrĩra thimũ." Ya mũico yarĩ ĩyo, "Reke nĩ ngũkũhũrĩ." Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Alright, poleni sana, na nĩ njũĩ nĩ kĩũndũ o gĩtindĩkangĩte family ĩyo. Ĩĩ, nĩguo. Na o mũndũ o mũndũ he ũrĩa oyaga ũndũ. Nĩguo. People mourn differently. Sure. Nĩ kũrĩ moigagĩrĩria, nĩ kũrĩ makiragĩra na thĩiniĩ, na acio agũkirĩra na thĩiniĩ ningĩ nĩo ndingĩoru mũno. Na ũyũ rĩu nĩ ũndũ wake mũaffectire. Na hatirĩ ũndũ tũngĩkiuga tiga tũkĩre Ngai akĩrute wĩra wake. Sure. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo, angĩkorwo nĩ wonete mũndũ gwĩtwo Peter Muigai, Muigai nĩwe tũretha. We angĩkorwo wĩna kũu nja nĩ wonete Peter Muigai, tũretha Peter Muigai. Na mbica yake tũkĩrĩ nayo cege, tũharũrũkĩrie mbica oro rĩu, mbica ya Peter Muigai. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Oe. Ũcio nĩwe tharora hau thutha, ũcio nĩwe Peter wanyu. Ũyũ nĩwe Peter Muigai. Nĩwe warĩ last born. Nĩwe last born. Last born nĩ makoragwo mena attachment nene mũno Mũno. na aciari, na especially mami wa mũndũ, especially agĩkorwo e mwana wa kahĩĩ, manyitanaga mũno na nyina Mũno. Mwana wa kairĩtu nake manyitanaga mũno na ithe. Na ithe, ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo njugaga mũthuri Ngai agũteithie o pirika-inĩ ciaku thĩinĩ ũgĩciara twana, Ngai wĩre Ngai agũteithie ũgĩe kairĩtu. Wĩ mũthuri. Nĩguo. Ndũkanatigwo riũa-inĩ. Ithuĩ rĩmwe nĩ tũkuaga na mũthaĩ. Ĩĩ nĩguo. Na ũguo nĩguo kuombirwo nĩ Ngai. Tondũ ũcio nĩwe warĩ mũndũrũme wa mbere kuona mũtũrĩre-inĩ kairĩtu kau. Ĩĩ nĩguo. Nĩ aiguaga ena wendo mũnene mũno na protection, nĩ onaga mũndũ ũcio nĩwe ũngĩmũgitĩra. Na nĩguo. Nakĩo kĩhĩĩ, ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wa mbere onire thĩinĩ e gũkũ thĩ. Nĩguo. Rĩu na nĩkĩo wonaga ũkaigua atĩ nĩ ng'ania wa Wanjirũ, nĩ ng'ania wa waũ, na nĩ arĩ ithe, na ndangĩ mũndũrũme mũgima ndangĩgweta, no ti kwenda. Nĩguo. Nĩguo kũhanĩkĩte. Na ndĩraririkana kaũndũ kau getagwo atĩa thĩinĩ wa, it's a terminology thĩinĩ wa psychology, na nĩ kaũndũ tũtingĩepuka, ũguo nĩguo kũhana, no mũndũ nĩ ũkageria kũ balance tondũ aciari othe nĩ a Nĩguo. Rĩu mũndũ gwĩtwo Danieli, Oh. tarĩria your brother, ũmwĩre angĩkorwo e harĩa arĩ acoke mũciĩ. My brother Peter Muigai wa Njirũ, harĩ ũrĩ ũtuone na ũmenye tũreciria meciria ma thayũ na matarĩ ma ũru, magatũhotĩria tũkarigwo nĩkĩ gĩatũmire ume mũciĩ. Nĩ koguo harĩ ũrĩ, coka mũciĩ. Ona inyuĩ andũ a Kameme arĩa mũrĩ, mũngĩona mũndũ ta ũcio o ũrĩa ahana, mũrehere mani nyarĩ atũcokerere. Icio nĩ ciugo cikuĩtwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ Daniel Kamau nĩ tondũ wa mũrũ wa nyina. Nĩ waigua mũndũ ũcio arĩ mwega, all of a sudden nĩ double loss. Mami wao nĩ akua o rĩrĩ marĩkia mahana ona matirĩ marahona, ũyũ nake nĩ ambĩrĩria kũruta nguo. Nĩ ihũra inene mũno he family, no Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arotũrehera mũndũ ũgwĩtwo Peter Muigai. Rĩu sister yake arĩwe Pastor Agnes, tarĩria your brother. Okay. My brother Peter Muigai wa Njirũ, ndĩrenda gũgũthaitha o harĩa ũrĩ wĩyumĩrie, na gũtiramakania nĩ atĩa gwathire, kũngĩkinya nĩ harĩ na no ũndũ wonire wa kũgĩtĩra hinya, twagũthaitha ndagĩka ĩno thaa ĩno tũkũrũgama nawe o ta ũrĩa twanaikara nawe ta sister yaku. Ndĩrĩ gũikara nawe okorwo ndũgũikara mũciĩ, ndĩrĩ gũikara nawe na kũrũgama nawe maũndũ-inĩ mothe o ta ũrĩa twanaikara nawe, na ũgetĩkia Ngai. Ona rĩu wĩtĩkie Ngai, maũndũ mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia na ũcoke mũciĩ. Nĩ tũgwetereire na andũ a Kameme kĩrĩa kana andũ a wendi mwega arĩa othe marũmagĩrĩra Kameme, mũngĩona Peter Muigai, nĩ wega kũripoti na nĩ wega kũrehere mani nyarĩ, tondũ nĩ wa gwitũ Gatũndũ na nĩ ndungata njega, tondũ nĩ atũteithagĩrĩria. Koguo inyuĩ nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Angĩkorwo he mũndũ wonete Peter Muigai Wanjiru, please twĩrei mbica yake nĩwe ĩyo. Nĩ ũrĩa mũndũ meciria, mũndũ meciria makoragwo mombĩtwo tofauti. Na he rĩtwa rĩngĩ etagwo Movado. Movado. Na he hĩndĩ Movado. Movado. Na harĩa bypass Ruiru rĩ, nĩ iyũragia arĩ Kamagĩra. Kamagĩra. Hau bypass Ruiru kũgũrũ. Na nĩ njũĩ nĩ maranjigua andũ a bypass Kamagĩra, na nĩ makoragwo mekĩrĩte radio Kameme. Angĩkorwo nĩ monete Movado, njĩrĩrai mũndũ ũgwĩtwo Peter Muigai wa Wanjiru nĩ harĩa meciria make makobobanire nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa nyina. Kana ras. Kana ras. Ras. Rĩu ndĩrenda mume. Rĩu wĩra nĩ twawanjia. Na ithuĩ tũgatigĩrĩra atĩ mwanake wanyu nĩeka atĩa. Na niĩ nĩ njũĩ. No korwo ndirĩ mũrathi nĩ ngũratha. Atĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda na igongona very soon. Ya gũcokeria Ngai ngatho. Atĩ mwanake e mũku. Na nĩ ekwagĩra. Amen. Thank you. Amen. Mũthiĩ wega. We ũngeithanĩria etagwo atĩa? Etagwo atĩa hau ũkoragwo? Ka Mwangi kwa DU. Ka Mwangi kwa DU ũngeithanĩrie. Nĩguo. We nawe mũndũ gwĩtwo Danieli. Ũngeithanĩria harĩa hetagwo atĩa? Hetagwo Ngoma Tupu. Ngoma Tupu. Maikoroboni ĩ kũraihu brother. Ngoma Tupu. Kanani. Ngoma Tupu Ngoma Tupu Kanani. Ngoma Tupu nĩ ndĩndoka na nĩ ndathire kwenjera gĩtũmi gĩa gwĩtwo Ngoma Tupu ĩ Ruiru. Ngĩrwo atĩ nĩ kĩrabu kĩa mũndũ akahingũra kĩrabu akandĩka Ngoma Tupu na Gĩthweri. Ũguo nĩ kuga nĩ rwĩmbo tu rwĩmbo rũtheri. Nake Mũgĩkũyũ rĩ agoka thoma rĩ nũĩ ngoma na Gĩkũyũ ũngiuga ngoma nĩ ngoma makiuga nĩ Ngoma Tupu. Nĩguo. Rĩu rĩ ngoma theri. Rĩu kũndũ kũu gũkwendwo atĩrĩrĩ mwĩcirie mũno itũra rĩu ũrĩa rĩngĩgarũrwo rĩtwa rĩu. No rĩretwo Kanani rĩu. Rĩu reke tuge nĩ Kanani. Ũhoro wa Ngoma Tupu tũtige naguo tondũ gwahota gũkorwo no Ngoma Tupu. Mũrathimwo mũno. Amen. Thank you. Acio nĩ ndamatheca njanjo rĩu ndenda moime nĩguo acio angĩ maingĩre. Ndĩrenda mume rĩu. Mũndũ aiguaga gũikara oro hau nĩ tondũ ũrĩa kwĩna thayũ. Thank you. Na rĩu Stacy reke andũ acio moime. Na Stacy nĩwe ũyũ. Nĩwe ũyũ. Ũguo aigana, ũguo anenehete nĩwe nĩwe Stacy. Ya maũndũ matiganĩte. All right, thank you. Acio moka megũikarĩte hau mere maingĩre next. Stacy, how are you? Are you all right? Mĩtambo no watigĩrĩra gũkũ igũrũ ĩ chonjo. Ate ũroiga atĩa? Nasema aje? Umepiga luku. Ndũkĩambe ũgeithĩke. How are you, Stacy? Fine, thank you. All right. Nimeichapa. Leo imeweza. Rĩu rĩ nĩ wega rĩmwe ũgaikara rĩu ũkemakia. Ũkema ona jistua. Rĩmwe ona rĩrĩa itarathiĩ kũndũ rĩ nĩ ndĩthambaga. Ngekĩra nginya thuti na tai na iratũ ngaikara mũciĩ. Ũkaumĩra. Ngaikara mũciĩ. Ngaikara mũciĩ. Ĩĩ nĩ gĩtĩ-inĩ. Ndakuonera harĩa TV-inĩ ĩno ya monitor. Hii. Ndio ni wewe umepiga luku. Na ndĩraima haha ndĩrathiĩ mũgũnda. Ma? Ĩni. Kwa mayai? Ĩĩ. Ama unataka twende? Na nĩ ngũkũ nĩ reke moke acio. Moke moke. No na ndacokire kũ realize ngũkũ nĩ ciaragia na na ciĩ wendo mũingĩ mũno. Ta rĩu ingĩingĩra kĩaga thiĩ ũguo rĩ cithiaga cinyumĩte thutha cigathondeka ta mũgithi. Ngacoka ndaciarĩria igacokia. Aya. Ga video ndĩrekĩte kau thĩinĩ wa TikTok. Na ga video twekire naye ga TikTok. Imeenda sana. We thank the Lord. Rĩu makoria how tall are you? Can you tell them? I'm 5'8". Yes, 5'8", almost 6. Almost 6. Almost 6. Mũndũ ũrĩa ũroragia, ũrĩa ũrarigagwo. Tuonire ka 5'8 or 5'9? Hau ũguo. O hau ũguo. Na karibu sana. Asante. Rĩu tũthiĩ na mbere. How was Nakuru? Nakuru was awesome. Nĩ kũũria, you know I follow, I follow. Nakuru kũrarĩ kwega mũno na tũkamacokeria ngatho mũno. Mwanake ũrĩa arandĩkirwo wĩra? Ona andũ kadhaa we. So ũcio that particular one. Yes. Ũcio aroiga ndekuma kĩrori-inĩ kĩu. Nĩ angĩre haha. Nĩ wega kũgiginyana. Biũ. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega na wacoka Monday ũkageithia team Canjamuka. Ngamageithia mũno. Team Canjamuka. Canjamuka. Ndona nĩ mũrarĩ nginya na dada Sara. Ndĩrarĩ na dada Sara. That guy, oh that that guy is a vibe. Tũrarĩ na kamwĩhaki ira. Ira mũrarĩ na kamwĩhaki kana dada Sara? Tũrarĩ na kamwĩhaki. That guy is a vibe. You know he can transform agatuĩka mwĩhaki na agatuĩka dada Sara. That guy is a vibe. He is. Anyway, kaũndũ crazy. Mũrĩega. Ũhoro wanyu? Gũkũ nĩ kwega, karibuni sana. Asante. Rĩu rĩ, we wĩtagwo ũ? Dorcas Wairimu. Dorcas Wairimu. Na ũngĩ? Julia Njeri. Julia Njeri. Njeri. Aya. From mumĩte kũ? Tumĩte kwa haraka. Kwa haraka. Ĩyo rĩu nĩ Kinangop. Moka gwetha ũ? Tũka gwetha family ya baba. All right. Meĩtaga atĩa? Meĩtaga Joel Kamau. Baba wanyu ĩtaga Joel Kamau? Aca. James Njoroge. James Njoroge. No nĩ mũmũĩ? Ĩĩ, nĩ tũmũĩ. Rĩu mũretha gwetha family yao? Ĩĩ, family yao. Baba wanyu ha? E mũciĩ, no ndaraigua wega. Ndaraigua wega. All right. Andũ aya me haha Dorcas Wairimu na Julia Wanjeri mokĩte gwetha family ya baba wao. Nĩ megũtwĩra nĩkĩ gwathire baba wao maiguaga kũrĩa oimĩte. Maũndũ ta macio nĩ mahanĩkaga. No kamũiria mahanĩkĩte rĩrĩa we woe thimũ yaku ũhũre star 292 hash. Ndĩrenda ũingĩre thoko. Na waingĩra thoko ũmenye gũkũ kwĩna indo nyingĩ, TV ĩno, he kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ, he nduthi, he kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca kĩmanjĩka. All right. Aya, ndĩrenda wĩke oro rĩu ũhũre star 292 hash. Star 292 hash. Star 292 hash. Haya, cagũra we kĩrĩa ũkwenda. Mũrũgwĩtwo engineer Njoroge nĩndakuona rĩu wa kũrĩa Bangoro, rĩu tamba ũgeithie mũkũrũ. Ũmwĩre ithuĩ twĩ area. Na Njoroge ndakwĩrire ũgetĩagĩra gũkorwo wĩ mũgĩkũyũ. Are we together? Yes. Ũguo nĩguo Ngai agũbangĩte. Na ti Ngai wakiugĩte ũkorwo wĩ gũkũ Central kana rĩu sometimes nĩ andũ nĩ tũhahithagio anga tũkerwo anga tũrĩ aingĩ nĩ ta ti gwĩtĩa tũkoragwo tũgĩtĩa, na no Ngai wabangire ũguo. Be proud. Charo ũkoragwo ũgĩtĩa gũkorwo wĩ mũkamba. No igua ndũkanaigue wĩ sorry, ndũkanaigue wĩ sorry. Yes. Ndĩtiguo? Yes. Ũkaigua rĩu ũguo wĩ proud. Are we together? Na we ndĩrenda woe TV ĩno na thimũ na kila kĩndũ. Ndĩrenda ũhũre star 292 hash right now. Star 292 hash. Ingĩra thoko. No ũrarenga gatagatĩ ga 50 ga 10 bob nginya 60 bob. Na rĩu just imagine rĩu ũndũ ũrĩa ingĩgũteithia kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũguo tu, tondũ rĩu TV ĩno yakĩigua ĩroima mbia cigana, no kũ upgrade gũkũ rĩ nĩ kũhũra star 292 hash ũgatinio gatagatĩ ga 10 bob nginya 60 bob. O rĩu rĩu rĩ baba wanyu rĩu kwao rĩu mũikaraga kũ Kinangobu hau kwa haraka. Rĩu baba wanyu rĩ oigaga moimĩte kũ? Kana ekorire kũu atĩa? Ekorire kũu e kamwana kanini, nĩ kũrorire njĩra. No ndaigana kũhota gũcoka na kwao. Rĩu onaga nĩ ta oimĩte nakũ? Augaga aumĩte. Ndĩrenda kuhĩrĩria microphone. Akiuga augĩte arauga aumĩte Makũyũ. Makũyũ. Mũhaka-inĩ wa Ikamba na Murang'a. Aha. Makũyũ. Na rĩtwa rĩake rĩu nĩrĩo original. Ĩtagwo James Njoroge. James Njoroge Kamau. James Njoroge Kamau. Rĩu baba wanyu rĩ agĩkio rĩu ekorire na kũu kana ekorire kũ? Augaga ekorire Naivasha. Naivasha. Handũ oirwo nĩ mũndũ. Akĩmwandĩka handũ. All right. Rĩu rĩ baba wanyu rĩ nĩ aririkanaga maciaranĩirwo nao? Maciaranĩirwo na Dorcas Wairimu. Dorcas, rĩrĩa kuhĩrĩria microphone. Dorcas Wairimu. Dorcas Wairimu na Penina Wanjirũ. Na nĩ marĩ na mwanake ũrĩa atangĩririkana ũrĩa etagwo. Penina Wanjirũ? Ĩĩ. Wa Joeli. Kamau wa Joeli. Ĩĩ. Mamu wao etagwo atĩa? Mamu wa baba wanyu? Etagwo Tabitha Wangeci. Tabitha Wangeci. Wangeci. Baba wanyu na mĩaka ta igana? Nĩ ta wa 1966. Na rĩu hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩaka ĩrĩkũ agĩũka kũu? Arĩ ta mĩaka 8 akiuga. Tondũ ndemenyaga wega. Tondũ ndemenyaga wega. Na rĩu nĩ kũra. Nĩ kũrorire njĩra. Akĩriganĩrwo nĩ gũcoka na kũrĩa aumĩte kwao. Athiaga kũ? Tũtiũĩ kũrĩa athiaga. All right. Inyuĩ andũ a kũrĩa Makũyũ gatagatĩ mũhaka-inĩ wa Ikamba-inĩ na Gĩkũyũ gwĩcia nĩ ĩrio ya Kamanda wa Kĩoi kĩu. Murang'a gatagatĩ wa Ikamba na Murang'a. Gatagatĩ wa Ikamba na Murang'a ngwĩciria tũkoragwo kũrĩa Kambiti na he ĩno ĩngĩ ĩtagwo Ithanga area icio. Rĩu ndĩrenda kũmwarĩria nĩ moĩ mũthuri wetagwo Kamau wa Joeli na mũtumia wake etagwo Tabitha wa Ngeci nĩwe tũretha nĩo tũretha family ĩyo nĩyo tũretha na nĩ marĩ na mwana wetagwo James Njoroge na rĩu James Njoroge nĩ orire na rĩu agĩũka agĩcetwo na gũkũ Kinango twĩ nake nĩ arĩ na sister etagwo Dorcas wa Irimũ na nĩwe ũtuĩtwo ũyũ nĩ arĩ na sister ĩngĩ ĩtagwo Penina wa Njirũ na nĩ arĩ na brother ũrĩa ataririkanaga ndeto ĩno Stacy tanyita haha tondũ ndeto ĩno nĩ njũĩ no nginya tũkuona andũ aya. Alright, no kamũira Stacy ahingũrĩire mũtambo ndĩrenda wetha ici wĩbange na ihenya toyaga thimũ gaku na ihenya ũndũ ũrĩa ingĩgũteithia thaa ici ũrĩa maũndũ maikaire no wĩingĩre thoko ya Soko Murwa TV yaku wĩgũrĩre na gatagatĩ ka 10 bob nginya 60 bob either TV thimũ gas cooker nduthi ya 1,150 neo ũgũtinio gatagatĩ ka 10 na nginya 60 na shopping voucher kĩmanjĩka kĩa mbia tahũra star 292 hash ndũhũre star 292 hash oro rĩu ona maũndũ megũka. Alright, ndĩretha kana tũretha family ya mũthuri ũgwĩtwo Joseph Njoroge wa Kamau. Mwana ũyũ aroiga kana mwana oigaga atĩ oimire matũra-inĩ ma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũyũ I mean Makũyũ Murang'a gatagatĩ ka mũhaka wa Murang'a na Ikamba-inĩ agĩtarĩria akiuga nĩ kũra orire agĩkora Naivasha agĩcoka akĩoywo nĩ mũndũ nĩguo acokire rĩu aikara rĩu aikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwa Haraka. Kamau I mean Njoroge wa Kamau wa Joeli nĩ aciaranĩirwo kana baba wao etagwo Kamau wa Joeli mamu wao etagwo Tabitha wa Ngeci. Haya nĩ arĩ na brother ĩgwĩtwo ayo ndararirikana brother yake rĩtwa no nĩ arĩ brother no nĩ arĩ sister ĩtagwo Dorokathi wa Irimũ na Penina wa Njirũ. Mwanake ũyũ aronania ta aciarĩtwo kana mũthuri nĩ ta aciarĩtwo 1966 airĩtu ake nĩo aya me gũkũ. Alright, tareke tũigue ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Dorokathi ndĩrenda warĩrie andũ acio me kũrĩa ũmere baba wanyu nĩwe waimĩte kũu ta marĩrie mbarĩ ya Joeli wa Kamau wa Joeli. Haya mbarĩ ya Kamau wa Joeli me kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mwĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Makueni kũu nĩ Makũyũ gatagatĩ wa Murang'a na Ikamba. He mwana wanyu worire e mũnini akiuga orĩte nĩ tena mĩaka 9 agĩũka na gũkũ Kinangobu harĩa aikarire Naivasha nĩ kũremwo nĩ gũcoka na kũrĩa aumĩte na rĩu nĩ akĩnenehire na agĩtũciara na nĩwe baba witũ na no tũkene tũngĩmenyana na family itũ. All right, thank you so much. Ũcio ũngĩ mwanake no? Ũyũ nĩ sister. Wĩ mwega sister? Ndĩ mwega. Koguo nawe ũngĩra andũ acio atĩa? Ingĩmera no tũkene mũno tũngĩmona na ithuĩ no twende kũmenya mbarĩ ya Kamau wa Joeli. Mbarĩ ya Kamau wa Joeli. Cũcũ wanyu atĩ etagwo atĩa? Tabitha wa Ngeci. All right. Tata wanyu ũmwe? Penina wa Njirũ. Ũcio ũngĩ? Dorcas wa Irimũ. All right, thank you. Ĩyo ndeto ĩkinyĩre andũ acio a kũrĩa Makũyũ na kũhakana na mũhaka wa Murang'a na Ikamba-inĩ. All right, thank you so much. Ndĩrera mume mũthiĩ mũgũcoka kwa haraka mũngeithanĩrie kwa haraka na mũthee nĩ aratwĩrĩte tũmũgeithie nĩ agũthikagĩrĩria. Thank you. Amba ũtige mwĩna kura mwĩna kura ũyũ nĩ arĩ kura ũyũ. No, this is very serious. Are you a Gen Z? Yes. Huh? Yes. Na ũbangĩte atĩa? Bangĩte kuoya kura. Nĩ ũbangĩte kuoya kura? Ũyũ nĩ Gen Z mwenzako ũyũ wĩtagwo Stacy ta mũũrie kana enayo. Stacy wĩnayo? Yes. Nona inegene rĩu mũkoragwo narĩo na nĩ rĩega. Rĩu tũrenda gũkarĩigua ballot box-inĩ. Are we together? Yes. Niĩ ndakũhe wiki ĩno ũkorwo wĩna kura. Nĩ sawa, nĩ ngũgerania nayo. Ti kũgeria, thiĩ woe kura. Nĩ sawa, nĩ nguoya. All right, thank you so much. Asante. Haya. Mũthiĩ wega na any other Gen Z ũratũigua please thĩinĩ wa platform-inĩ cianyu mwarie mũbangane ũrĩa mũkuoya kura. Katiguo mũndũ ũgwĩtwo Stacy? Ĩni. Cũcũ wahana atĩa? Cũcũ e sawa biũ. Woni. Na njĩre ngũgeithie. Cũcũ wa Stacy etagwo Wanjirũ. Etagwo nyina wa Cirũ. O nyina wa Cirũ. Nyina wa Cirũ e harĩa hetagwo atĩa? Merere. Merere. Ngeithi nĩ ciakinya. He kĩndũ na mpoa wake. Nĩ mpoa wake nĩ guka? Na rĩu he kĩndũ ũratũmĩtwo nakĩo? Kĩ? Andũmĩte o Sunday. Na rĩu kidogo kidogo. Wahetwo kĩ na kĩ? Ndakũigĩire wega. Ndũ? Ndũma. Ũrarĩa ciothe? Ciarĩ thaka. Nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũruta. Anyway, tũrenda gũthiĩ na mbere na na njuge weekend ĩyo tũtiahotire kũrĩkia na TV tabarĩra ya njanjo nĩ tondũ nĩ twathire gũcakaya na ũmwe witũ Mũkenya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kisumu City. Na ngĩigua mũndũ akĩgeria kũhana ta aratwara ka narrative ga kuga atĩ tũtianyitanĩire. Ithuĩ nginya njanjo itũ twambire kũmĩtwara mwena ũcio. Githĩ tiguo? Twambire kũmĩtwara mwena ũcio. Nĩma? Tũgũcakaya ũcoke ũigue mũndũ ũngĩ aroiga atĩ anga ĩkĩ. Rĩu acio mahotwo mũno acio marenda kuga ũguo. Na nĩ kũgeria tũrageria gwĩkĩrwo heho na tũtingĩtĩkĩra. He mũndũ wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ, ona rũraya maragia Gĩkũyũ, they are proud to be Kikuyu. All right? In. Aya. Oho. Era ũkĩoro haha mwarĩ wa ithe witũ ũkĩrĩ mwega? Ũhoro waku? No ũmenyereirwo nĩ awa? Ĩĩ. Rĩu rĩ atĩ wanjĩrire rĩtwa rĩaku wĩtagwo ũ? Jane Wairimu Nduati. Jane Wairimu Nduati. Okay. Aya. Jane Wairimu Nduati. Kuma kũ? Itũra rĩa Mathare. Kĩa Mutisia. Mathare. Mathare ĩno ya Nairobi? Haha mlango kubwa. Kĩa Mutisia. Rĩu no ũrĩte? Nĩ brother yakwa ĩtagwo John Peter kĩbandĩ-inĩ ĩtagwo Peter John Kirobi Nduati. Ti John? Peter John Kirobi Nduati. No rĩu mwamwĩtaga atĩa? Ithuĩ tũrĩ anini twamwĩtaga Soni na arata bado mamwĩtaga Sonko. Sonko. Haya, Peter John John Kirobi Nduati. Kirobi. Kirobi. Kirobi Nduati. Orire rĩ? Tuge nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarwo 1978. Akĩũra rĩ? Orire mweri 11 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Arutaga wĩra ũrĩkũ Kĩrobi? Brother yakwa ndakoretwo akĩruta wĩra tondũ nĩ akoragwo na mental illness. Na thĩna wake wokire kũtemwo nĩ he mwanake wamũtemire haha nĩ ũndũ wa mũhiki. Okĩte gwake mũciĩ nyũmba akaruta mũhiki wake. Rĩu no wagĩrĩte mũhiki? Nĩ mũndũ from nowhere. No arĩ o wa itũra. Rĩu Kĩrobi wanyu rĩ ena mũhiki nyũmba? Ena mũhiki nyũmba. Mũndũ ũyũ nake agĩũka? Agĩũka no brother yakwa ndarĩ nyũmba. Agĩũka akĩruta mũhiki wake agĩthiĩ nake. Mũhiki ũyũ nĩ moyaine na mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ etagwo atĩa warutire mũhiki? Etagwo Nduati. Nduati rĩ? Na kayarĩ o wanyu bado? Aca ndarĩ witũ. No marĩtwa kũhanana? No marĩtwa kũhanana. Nduati rĩ agĩũka akĩruta ũ? Akĩruta mũtumia wake wĩtagwo Kaimuri. Kaimuri? Arĩ Mũmĩrũ. Akĩmũruta nyũmba? Akĩmũruta nyũmba agĩthiĩ nake. No ti kĩa hinya? Ndakĩmũkuire kĩa hinya. Amũkuire kĩa hinya. Ti kwaria? Aca, okire akĩmũruta kĩa hinya agĩthiĩ nake. Brother yakwa kwĩ mũndũ wamwĩrire harĩa arĩ, brother yakwa agĩkinyĩra mũka. Akĩkinyĩra mũhiki wake rĩ, agĩthiĩ agĩkora mũrango nĩ mũhinge akĩringaringa, aringaringa rĩ agĩtana, akĩmwĩta Nduati ndagĩra Kaimuri. Mwanake ũcio aumire na banga agĩũka akĩmũtema haha. Akĩmũtema. Kumanagia na hau akĩambĩrĩria gũthũka. Brother yakwa hau akĩrigwo, acokire kwĩigua thibitarĩ. Na Kaimuri ũyũ rĩ, we nĩ ũronania ta endaga kũiywo. No he mũndũ ũngĩiywo na nĩ arenda kũiywo. Rĩu na ndiamenyire tondũ acokire kũmenya the following day. Ti ũguo we mũkĩrora nĩ mwonaga tarĩ nĩ aco ũyũ watemwo nĩ acokire. Kĩrĩa mũirĩtu nĩ acokire agĩcoka. No after brother yakwa kũhona rĩ, brother yakwa agĩtigana nake. All right. Nĩ wakĩigua maũndũ marĩa magĩkorire mũndũ ũgwĩtwo Karobi, Kĩrobi kana Sonko. Koguo arĩ o mũndũ mwega. Arĩ o mũndũ mwega na ndarĩ na na namba yake? Sorry, mbica yake? Mbica yake ndĩnayo. All right, nĩ njũĩ nĩ kũigĩrĩrwo thĩinĩ wa screen. Ndenda wĩke kaũndũ kamwe, ndenda warĩrie iyo brother, ũmwĩre harĩa arĩ angĩkorwo arĩ na angĩkorwo he mũndũ ũĩ harĩa arĩ, amwĩre acoke. Ndĩ gũkũ kwa Ndĩ gũkũ gwa Kameme, Njanjo. Njũkĩte nĩ ũndũ wa brother yakwa wĩtagwo John Peter Kirobi kana Soni kana Sonko. Mũndũ wothe angĩkorwo nĩte brother yakwa nĩ tũramwetha, tũramũbatara, tondũ niĩ ndirĩ brother yakwa ũngĩ. Ũcio nowe twatigirwo nake, twaciarĩtwo tũrĩ 7 na tũtigĩtwo tu tũrĩ nake, na ndarĩ mũndũ wa kũmwetha, ndarĩ mũndũ wa kũmũrora tiga niĩ, na tũikaraga na mami witũ. Na brother yakwa ti kuma aumire agĩthiĩ na magũrũ kwĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kimani, nĩwe wamũgĩrire hau haitũ, akĩmwĩra amũtware harĩa mlango kubwa akamũkuithie mũra wa mbaũ. Kwarĩ around ithaa rĩa thaa 6 na mathiĩ akĩkuithia brother yakwa mura, na akuithia brother yakwa mura niĩ akĩnjĩra anjĩrire atĩ athire gwetha cĩnji, no akiuma gwetha cĩnji ndakũrire brother yakwa nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ acoke mũciĩ. Ndetha brother yakwa acoke mũciĩ. Nĩ thiĩte Kenyatta thibitarĩ ngamwaga, nĩ thiĩte Mama Lucy ngamwaga, nĩ thiĩte Mbagathi ngamwaga. Mwĩre mũndũ, uga mũndũ ũmuonete acoke. Mũndũ mothe ũmuonete angĩona mũndũ atukanĩirwo ũguo acoke, amwĩre acoke na mũciĩ. Na amwĩre acoke na mũciĩ, na tondũ thĩna wake mũno nĩ kũriganĩrwo, no amũnyite guoko amũtongorie, angĩmũrehe tu hau Karambĩ, brother yakwa nĩ ekũmenya gũcoka na mũciĩ. All right, thank you. Na angĩkorwo nĩ ũkũmenya Karambĩ, mũrehe gũkũ gwa Kameme, njarĩria thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ original fan page, ĩkorwo ngĩkũnengera ngĩnengera na mwanake ũcio. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jane witũ rĩ, coka na harĩa rĩu thutha, ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra. Mũkũrũ nĩ wanjĩrĩria nĩ kũigua ataraigua wega? Mami witũ nĩ kũigua ataraigua wega, nĩ aragũthirwo nĩ nduthi ira akiuma Marigiti, na tũtingĩhotire gũka tondũ nake mami witũ nĩ mũndũ wa kũnyua njohi. Nĩ anyuaga gacohi, no rĩu na situation ĩrĩa ararĩ ararĩ mũrĩu mũno, nĩ ĩrĩa ndaumire gwetha brother yakwa. Ndakora ndamũkora ũrĩa ahana, tondũ na ũtukũ ndaruga irio ndamwĩtĩra rĩ, aretĩkaga no ndorokĩraga. Ndamwĩta maita 3, rita rĩa kana rĩu ndĩrona ona ndamwĩtĩra rĩ, tondũ kũrarĩ gũtuku rĩ, ona rĩngĩ ndekũrĩa. Atikĩrĩ thĩna. Rĩu rĩ, Ngai akĩririkane mũkũrũ, athiĩ rĩu akĩmenyaga rĩu nĩ arakũra, atige rĩu na njohi. Githĩ tiguo? Wĩyũmĩrĩrie oro ũguo, mwana witũ no ekuoneka, nĩguo? Thank you so much. Rĩrĩa ũcoke mwena ũrĩa, rĩu wĩre ũcio ũngĩ wĩ hau ũngĩ next, nĩguo? Ũmwĩre aingĩre. Thank you so much. Thank you mũno mũrathimwo. Na Kameme tũrĩ tondũ nĩ ndĩroragĩra, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno nĩ kuona andũ mena kĩeha na maithori, na nĩ macokaga makona ndono. Nona rĩu ũguo we ũhana thaa ici, rĩu wĩroragĩra arĩa angĩ makĩrĩa rĩu nawe nĩ warĩra. Rĩu ningĩ nao magakwĩrorera, ningĩ tũgĩkũnyitithania na brother yaku. Githĩ tiguo? Nĩ wega? Aya, thiĩ wega. Bata nĩ kũiga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ Ngai. Thank you. Amen. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo, tũthiĩte oro wega, ndĩrenda tũrũge ithaa rĩenda, no ndĩrenda we ũingĩre thoko, ndĩrenda ũhũre star 292 hash. Haha hena TV, hena red, hena o ti redio, TV ĩ haha, ĩno ĩ haha, thimũ, kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ĩkuo, riko rĩa ngasi, shopping voucher ya mbeca makiri na makiri, ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ũgũcigũra na gatagatĩ wa ciringi 10 na ciringi 60 peke yake. Hũra star 292 hash. Toya thimũ yaku we ũrathikĩrĩria, star 292 hash, cagũra kĩrĩa ũkwenda. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũmbwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ. Cege nĩ tũcoke. Eheria moko macio hau Cege, ndĩrenda Cege eherie moko marĩa me harĩa. It is fun to work with these young people. Igira mathaa nĩ moru mũno. All right, thank you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Cege nĩ ndakuona, na tũthiĩte oro wega. Na rĩrĩa kũgeithia mũtumia ũgwĩtwo kũrĩa Gĩthũngũri, mũtumia ũgwĩtwo wa Gathuru, kana Hana wa Njirũ wa Kamau. Wa Gathuru ekũrĩa Gĩthũngũri kana wa, kana Hana wa wa Njirũ wa Kamau. Asanti sana. Na nikio ni ndirĩ kĩha ndamenya atĩ Ngai akĩrĩ mwena wakwa. Ikarai oro hau nĩguo twambĩrĩrie. We wĩtagwo maitũ? Njĩtagwo Hana wa Mbui. Hana wa Mbui. Rĩu rĩ kuma kũ? Kuma Rũthĩ Kikuyu. Itũra rĩa Rũthĩ Gĩtĩ. Rĩtagwo Nurse Ward. Ũyũ ũngĩ mwĩ nake nũ harĩ we? Nĩ mwarĩ wa maitũ. Mwarĩ wa maitũ wa Hana wĩ mwega? Ndirĩ na ũru. We nawe wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Grace wa Njũhĩ. Grace wa Njũhĩ. Onawe umĩte o kũu? Nyumĩte Rũthĩ Gĩtĩ. O Rũthĩ Gĩtĩ. Rũthĩ Gĩtĩ ndaiguire nĩ gwĩtagwo atĩ na gĩthũngũ Losers Gate. Rĩu nake mũgĩkũyũ agĩkiuga Rũthĩ Gĩtĩ. Na no wega. Na tũroigire kumanagia na ũmũthĩ tũtingĩmenwo, tũtingĩmenwo, twambĩrĩrie kwĩmena. Rĩu kwanja tũkwĩyenda mũno. Ithuĩ ona nĩ twanjĩtie. Nĩ mwanjĩtie? Biũ biũ. Wathiĩ handũ ũkaria Gĩkũyũ mũno. Na tũtirahũa. Atĩ wathiĩ handũ ũgeka atĩa? Ngaria Gĩkũyũ. Ona twana tũratwarĩria Gĩkũyũ. Tũmenye ruga itũ. Matinda ũgĩconoka atĩ kwari atĩ rĩngĩ nĩ mũkire atĩ iruga kwanyu atĩ mũrenda atĩ rĩu atĩ tondũ he mũndũ ũmwe ũtaraigua Gĩkũyũ mwambĩrĩrie kwaria ithweri hau. Nĩ mũrĩhota kwaria wega igongona? Aca, tũrenda ruga itũ. Ĩtĩ nyina wa Kamau ũka ũkundie rĩu kundia mũthuri waku ũcũrũ rĩu kiugo kĩu rĩ na nĩ wona ũguo aigua wega ethithimũkwo rĩu gwĩthithimũkwo ũngiuga atĩa na gĩthweri? No hote kuga? Aca. Bas, kĩaria Gĩkũyũ na twĩyende. Ĩni. Na tũroigire nĩ tũkwĩyenda. Ona nĩ twanjĩtie. Na tuona kamwe gaitũ gakĩhutio. Tũkombanĩra. Kahutio. Tũkarehe thĩna mũno. Tũkarehe thĩna mũno. Marenda kũhutia atĩ rĩu ningĩ mwana wa Ngĩna. Rĩu ningĩ marenda kũmũria kĩ? No mbara. Na nona nginya ararĩma thikũ nginya akarara thikũ igĩrĩ. Na mũthenya ũngĩ akĩroka. Rĩu rĩ, rĩu ndĩrakwĩra nona mũndũ ũgũthũire akũruta mbakĩ-inĩ ũyũ. Nĩguo. Mũndũ ũgũthũire oigaga nĩ ũrahuria rũkũngũ kwĩna mbura. Nĩ gũkwendera maũru. We wĩyende. Inyuĩ mumĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rũthĩ Gĩtĩ. Rũthĩ Gĩtĩ. Ĩyo nĩ Kĩambu. Nĩ Kĩambu. Rĩu rĩ, nakĩo Kĩambu ningĩ ngona atĩrĩrĩ, gĩatuĩkire atĩrĩrĩ, o mwacagũra gavana aroka akarutwo. Makanyitana othe kuma kũrĩa senate anga nginya makaruta atĩ Kĩambu gũtirĩ hĩndĩ ĩkarĩkia na gavana ũrĩa aracagũrire. Na nĩ tũmĩte na ũcio wĩho na ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ũcio rĩu rĩ, reke andũ macagũra mũndũ reke akarĩkia. Akarĩkia tamu yake. Rĩu koguo tũroigire twĩyende. Nĩguo. Rĩu we rĩ, nũ ũyũ ũrĩte? Rĩu mũirĩtu kairĩtu gaka tũracaria rĩ nĩ ka mwarĩ wa maitũ. Mwarĩ wa maitũ? Ũhoro waku. Kairĩtu getagwo atĩa? Getagwo Tabitha wa Rĩnga. Tabitha wa Rĩnga. Nĩ gakua kaigana? Ga gatatũ. Korire rĩ? Ti kũrorire. Athire wĩra Saudi. O nĩ ndaririkana rũgano rũu rwaku. Mũirĩtu ũgwĩtwo Tabitha wa Rĩnga athire wĩra kũrĩa Saudia na akinya kuo rĩ atĩ nĩ tarwarire. Ararwara depression tondũ ona ndaikarĩte ararĩ na mĩeri 7. Mĩeri 7. Contract yoigĩte mĩaka igana? 2. Mĩaka 2. Na mũndũ egũkĩrwara nĩ akĩrwara. Rĩu rĩ na nĩ ũranjĩrire nĩ mũgeretie kwaranĩria na kĩndũ gĩgwĩtwo agent makamwĩra atĩa? Maranjĩra ndĩmanengere mbia. Cigana? Marenda ngiri 71. Nĩguo meke atĩa? Nĩgetha mamũrehe na ndege ya direct tondũ ena depression. Rĩu ngarigwo rĩu ngwĩka atĩa tondũ rĩu mwana ũcio nĩ mũrwaru. Ndarĩ ũndũ ndakĩrĩ wĩra araruta. Ũrĩa wamwandĩkĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ arwara rĩ, amũtwarire airport. Amũtwarire airport akĩmũtiga kũu. All right. Gegwĩtwo Tabitha wa Rĩnga. Andũ atĩ athire Saudia. Andũ a Saudia nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera arĩa marutaga wĩra Saudia na nĩ timu nene mũno, Team Gulf. Team Gulf nĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo nĩ wega mũmenye Tabitha wa Rĩnga harĩa arĩ. Kũratuĩka nĩ korwo ararwarire. Anybody with that information nĩ tũkwenda. Mũndũ ũgwĩtwo Stacy oya kau ĩ nĩguo tũikĩrie team Gulf. Nĩ marahũra thimũ, agent nĩ arahũrĩte thimũ na aranengera na aranengera mwarabu. All right. Rĩu mwarie nake? Ti twarie nake, aratũmire video. Atũtũmire video haha. All right. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ke Stacy ambe amĩhake rĩu mata Haha hetagwo kanyamũ getagwo atĩa? Nĩ kamera na mĩaka mata atĩ nĩguo ethere. Tũretha mũirĩtu, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Tabitha Waringa ũrĩa wathire wĩra 7 months ago kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gulf. Ndĩrenda kwaria na team Gulf. Mwana ũyũ nyina e haha athire agĩcoka akĩrora depression rĩu koguo ndangĩkĩruta wĩra. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, acokio kĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩ acokio rĩu nĩguo acokio Kenya kũrendwo anga create something ngiri 71. Hena agent wĩho nĩwe arĩa demand mbeca icio, no twende team Gulf tũnyitane tũmenye atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ rĩ egũcoka atĩa. Alright, na tũmenye inyuĩ mũmenye tondũ nyina no thimũ arahũrĩrwo mũmenye kũrĩa arĩ, no tũmwĩhoe mũirĩtu ũretwo Tabitha Waringa. Nyina taria na andũ aya marakwĩrorera ũmere mwana waku etagwo atĩa na kũrathiĩ atĩa. Mwana wakwa etagwo Tabitha Waringa na kũratuĩkire okorwo nĩ tũrenda ũke tũtũme mbeca agent ũcio tondũ nĩ arahũrĩte thimũ nginya ira tũkamũria mwana ahana atĩa agatwĩra mwana ndarĩ na ũru ekũ we ndaramenya kana e borithi kana e kũrĩa kwa riba. Rĩu ngarigwo kana mwana nĩ ararĩa kana nĩ aranyua. Rĩu twĩna ihoru as a family ona niĩ thikũ ithatũ ndĩrarĩ thibitarĩ kuongererwo maĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria. Ndĩrenda warĩrie team Gulf ũmere mathiĩ matuĩrie mwana ũcio harĩa arĩ. Mandorere harĩa mwana ũcio arĩ nĩgetha matuĩrie ũrĩa ahana na matũteithĩrĩrie ũrĩa angĩũka. Alright. Thank you. Mbica nĩ ũkĩte na nĩwe ĩrĩa hena video ĩrathiĩ na oi cege tũcokerie nĩ video kana yarĩ mbica? Atũtũmĩire video. Akomete thĩ. It's very sad, very sad. Cege tũcokerie mbica ĩyo rĩngĩ. Cege twakwĩhoya, twakwĩnyihĩria, twagũthaitha, twagũtandũkĩra nguo, tũcokerie mbica ĩyo ya mũirĩtu ũcio. It's very sad. Mũirĩtu ũcio oimĩte gũkũ nĩ ũndũ wa thĩna gũthiĩ, nona akomete handũ thĩ. Mwana wa mũndũ nĩ mwana o ta ũcio waku, nĩ sister yaku, no ta sister yaku. Rĩu ũcio e hau akomete thĩ na oimĩte gũkũ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Please team Gulf, tunawaomba thĩ mũmenye ũrĩa harĩa arĩ, then we can come together ithuĩ ta ithuĩ tũraria rũrĩrĩ rũthiomi rũrũ tũmenye mwana ũcio ũrĩa egũgĩũka. Alright. Na gwakwa kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Rũthĩgĩtĩ. Rũthĩgĩtĩ. Alright. Ũthiĩ ũtige namba ũnyandĩkĩre ka message na namba ĩyo yaku nĩ ngũ follow up. Thank you. Thank you. And God bless you. Amen. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire. Na nĩ njũĩ nĩ ngwethana na atumia rĩu ndĩrenda mume. Nĩ ngwethana na nyina wa mũirĩtu ũyũ. Nĩ ngũmenya rĩrĩa ngũka kana ngũka rĩrĩa ngũka, we can go live and we can make it happen. Mũirĩtu ũcio agĩcoke. Na ũhorie gatoci nĩguo thimũ yaku ndĩgeke atĩ ndĩkanyue mwaki mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua Iratũ nĩ ndona chonjo arorete kĩnamba Nyahururu. Alright, thank you so much. Njaũ wa Kĩboci nĩ ndakuona ũranjĩra ngũgeithĩrie mũkũrũ wanyu na ciana cianyu ciothe. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Njaũ. Monica wa Kariobangi nĩ ndakuona, thank you so much. Na he mũndũ wanjĩrire kaũndũ kega mũno na egwĩtwo Michael Mbũgua. Na angĩkorwo nĩ wĩna kana kanini nowadays nĩ tũkwenda ũgatũthondeka tũnyamũ twĩtagwo atĩa tũhagĩrĩrwo haha chano ũrĩa chano na mũndũ ũgwĩtwo Stacy getagwo atĩa? Tũtũ twohagwo rĩu tũrĩa tũthondekagwo ta karĩa nyona ka Uhuru ona ta gaka bracelet. Aya, nĩ wega ũthondekithĩrie kana bracelet ĩna namba yaku we mũciari ya thimũ. Ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ kwĩna mathĩna marahanĩka kana no kore no kena namba ĩyo haha bracelet ĩthondekithio kanyumaga mbia cigana kanyamũ gaka igana kana magana merĩ. Ngai angĩgũteithia, it is very important, na especially angĩkorwo wĩna mwana wĩna autism, rĩu thondeka kanyamũ kau gekĩrwo mwana ũcio na namba yaku ya thimũ we. Are we together? Ndona macini nĩ yakia itawa itune nĩ ũguo nĩ kuga nyambe ngire rĩu nayo yarie, no ndĩrenda ngũtige thĩinĩ, ndĩrenda wambe ũingĩre thĩinĩ wa thoko ini ndĩtamania rĩngĩ gũteithia atĩa, tiga ngwĩrire tu ũke wa upgrade TV yaku thimũ ũgĩe na nduthi ya ciringi 150 ũkorwo wĩna shopping voucher ya makiri ma mbeca riko rĩerũ. Tiga tu ũngwĩrĩire handũ ũngĩgũra kĩndũ kĩu ũtinĩtio na gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 60. Hũra star 292 hash. Oro rĩu toya thimũ yaku. This is very serious. Oya thimũ yaku harĩa we ũrĩ. Ũhũre star 292 hash. Cagũra kĩrĩa ũkwenda. Ũcoke rĩu we rĩu we nĩ ũkwĩrwo rĩu mbeca iria ũgũtinio ũcoke rĩu wĩkĩre nyamũ yaku. Nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ na mũtumia ũgwĩtwo Susan. Mũndũ ũgwĩtwo kairĩtu kau nĩ gathiĩ. Faith. Susan ngwĩciria nĩ mũkinyu. Susan nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩmũnengera TV yake aikare akĩrĩ chonjo. Nawe nĩwe ngũhũrĩra thimũ rĩu kĩrĩa ũkũgũra nĩwe ngũhũrĩra thimũ ngwĩre nĩkĩ wagũra. Hũra star 292 hash. Sawa Petroleum Jelly.